Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogoshwo haria hothe uranjirorera ndi guku mitambo-ini ya Sky Cable TV ngithie na mbere na morutani ma kiugo kia Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Ethaga opiara mundu urauga kanyamu harika kamucongo gakahi gakoragwo kuria Supreme Court ni kande yo yathiite guthitangana ati kamucongo kau gekirwo nguo niki ati tondu ni gakoragwo kare kinui na njukite guku ni undu wa kwenda kumiriria ngoro cia andu aria magikorwo moritwo ni hinya mahote gucokwo ni thayu na mahote guthie na mbere na muturire na kwaria ni kwendana na kuo kwendana niguo thayu ri koguo nikio tuoka ringi nigetha tuhane uhoro sararuko tutikuhitha tukwaria uria Ngai atwirite na tutiukite hi nigetha tukuonererie we uria ui na uria tui riu twekire kiondo-ini kimwe maundu magacire na moke wega ni tondu Ngai witu ni atutuma. Ageni ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio ageni ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel.
gikira kingi utungata-ini na muturire-ini uyu ndeithia ndikanariganirwo Ngai ona ndikariga nyũmba-inĩ yaku wona wageria gĩkĩro kĩngĩ ũthoni wakwa ũtungata-inĩ na mũtũrĩre-inĩ ndeithia ndikanariganĩrwo Ngai ona ndikariga nyũmba-inĩ yaku. Thank you sana mũrori wa Sky Cable TV Kenya. Nĩndĩrakũgeithia arĩa othe ũrakĩnjĩrorera ũkĩrĩ gũkũ kwa mĩtambo ya Sky Cable TV Kenya, na nĩnjũĩ mũkĩrĩ sete sana nĩ tondũ nĩ mũgĩetereire ndungata ya Ngai na nĩ mũkoretwo mũkĩmũmicĩte na njĩra ya magegania, na ũmũthĩ nĩ akiugire nĩ agũka kwa Sky Cable TV Kenya nĩgetha mũgĩtuĩke agũkĩaranĩria nake mũndũ gwĩtwo Bishop Samuel Yetonga Deliverance Church. Rĩu nĩ tũkoretwo tũkĩmũmenya na njĩra ĩngĩ, rĩu twamuonagĩra gũkũ mĩtambo-inĩ na nĩ gakurubu kandu nĩ gakoretwo gakĩmũbuata nginya kanitha-inĩ ciake, branch ciake kũrĩa ikĩrĩ, nĩ tondũ nĩ mũndũ wa magegania. Nĩ ndĩrenda ũthiĩ kũrĩa YouTube, warĩkia gũkinya kũrĩa YouTube nĩ ndĩrenda ũsubscribe, ũtũ-subscribe-ĩre, ũcoke o gũkũ kwa FB ũtwĩtĩre andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka. Mũndũ ũgwĩtwo Gacomo wa Downtown nĩnjũĩ mĩtambo-inĩ sana nĩgetha ũkorwo ũgĩtũrehera ndanda icio, na wacirehe cireithie kũrĩa YouTube nĩgetha cicoke subscribe kũu, icoke iũndũke gũkũ cikorane na ndungata ũmũthĩ igire gwĩkĩra check na igoti no check. Mwathime brasa. Amen. Karibu sana. Asante sana. Tulikuwa tumekumiss. Na hata mimi pia. Ile baya. Hata mimi ni ile baya, ile bofu ile yani ile nilikuwa hapa kiura. Ile baya sana. Ile baya sana. Leo nĩndĩracokia ngatho na nĩtwambe thiĩtige kwamba kũngiatha ici ũingĩre mĩtambo-inĩ koguo nĩwona agĩkũgia ngia titũ ũingĩra mĩtambo nĩtũrona nĩ warathiũra we titũ andũ nĩ maingĩrĩte mĩtambo-inĩ marũmĩrĩre ndũkũrĩkia. Yes, karibu sana. Asante sana. Gũkũ gwa Sky Cable TV nĩnjũĩ nĩ mũciĩ wa gwaku. Gũkũ nĩ mũciĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ. Nĩ gĩtumĩro. No twĩgaragarie. Tũkaga ũrĩa tũkwenda gũkũ. No twĩgaragarie. Tondũ gũkũ tũkorwo twĩ mũciĩ. Nĩguo. Tũceraga kũrĩa kũngĩ. No gũkũ ti gũcera. Gũkũ nĩ mũciĩ. Koguo na andũ me mũciĩ matikĩmakaga. Mũndũ mũciĩ ndangĩmakaga. Koguo na andũ me mũciĩ matikĩmakaga. Mũndũ mũciĩ ndangĩmakaga. Ũrĩa tũgwĩka tũrugĩrwo ngima na tũthiĩ kana kĩmanio wa mũhari arĩa akuhĩ na nĩaraingĩra mũhari-inĩ ndagĩka twarĩkane ndakinyĩtie mĩaka ĩrĩa ya gwĩka ngĩri ndarakinya mĩaka ĩrĩa ihĩcia ngima agĩra botere agĩra ngima Imana hau wale ngima twarĩkia tũrĩa nĩnjũĩ nĩwe gũcoka ũingĩre harĩa mũhari-inĩ mathaa ma 5 nĩgũkorwo arĩkia rĩu mũtungatĩri kũrerwo atĩa matũra. Niĩ ndĩ mwega Rose, wa mbere nĩ kũnyiha na gũcokia ngatho nĩguo tondũ wa Sky Cable TV tondũ nĩ mũciĩ mwega ũyũ nĩguo nĩ mũciĩ rũtũrĩte kuo ndũrĩte gũkũ ũgakũhe Sky Cable yakũrĩgie nĩthiĩtherera na mũciĩ ũyũ nĩweithĩtie rĩtwa ũkahigia ngumo mũno ũgatũma amenyekane ũgatũma andũ manũmĩrĩre nginya kanitha-inĩ gũkũ Nairobi kũrĩa Keno ũkorwo na andũ aingĩ mũno macambĩki maingĩ andũ ta Monica acikwa kanitha wa gũkũ andũ aingĩ mũno athike ipatĩ na arĩa angĩ othe mafans amwarĩ wa ndũng'ũ magongo akarugia makaruga sande andũ marathiĩ atĩ nĩmarageria kũrũga ta dance na matirĩ marahota arakĩmũire mũrĩe take tondũ ũrĩa mũcene wa GB ĩmwe maiganĩtio na ndarakamithari angĩnyitwo ũguo no akamitha angĩnyira kwarĩkayaga
Nona ria ndo maingirire huko. Anu magumo. Nona hii. Anu maingirire. Ada magoje tele. Oi, gai ndo ka kwa ndo munyi humo no ni. Ya kira rosi. Gai ga ko ni kira kai ta mai do. Oka no kadira. Oka yo ndo. Ni mo kena. Mai do ma ko kena. Gai ya kai kai yo. Kera nini? Gai na gai na ru ko ni to no mo turio ho. Oye ko No yo gai da ga ni sorry. Gai ni ya tene. Ai kwa do ya do dra la ari ni ma ko ko. Do la gai ni me no si ya. To ni mo da to ya mo te kire ka ro. Ya to ma do ma tu me to ma ka dai ni. Ya to ma do mo ke na ke ku ye. Na yo ki ga bo. Sade ni ari mo. Sade ye ke to ina do ma. To a tu na si ko aka me na mo ni kama to sa gi ya pe ya ko la ri. Na hari marabu ate bado igoti. No de video. Mara ko kuja mtu bateri goti. Kwe kaka mushako kariri. Mushako wako hakagi kanida. Na ukakire to di timu na belewe. Ado ma to shangeire. Dai shiru modo wali timu ya ile kwa apply. Nda. Modo wali to ai na Kenya kwa kwa kana street. Ado ni ma to shangeire fio. Na do ya to da kasi alagi. Na di timu wali timu on the ground. Modo wali great go on the ground. So you get to Sky Cable TV. Mashabiki anaitwa TV yake so Sky Cable go kwa TV yake kai to aladima muno but grace they ko aladima mbaki amen on present TV yelo we kawe amen amen niye nyabe gojeri hari ando aya makiuga tugaireria Bishop sana nitoko mwetereire mundu David tuanga auga mwena ngai munene mkoto. Hallelujah. God bless you. Mundu redia gitonga ne fast bembire u ikirire auga dani sana hizo mic sana zikona we mic zikona nini kelele wala kijiza ni ndodekwo ndio arauga maiki ciena inegene ni ndodekwo mundu retwo ni Joyce Kamam arauga tuned sana mundu retwo Damse Moro wa Ndongo arauga tuned sana Nancy Blessed wa Mwangi arauga thank you so much na niko ndani sana ngage mwira ngai wangu akorathime mundu retwo Mary Size arauga mitambo-ini sana Dan Duati arauga mitambo-ini sana mundu retwo Devi are mitambo-ini sana na ngai ni akimarehete kwa wingi Samson Masese mutungete bado arauga mitambo-ini sana mundu retwo Kamsore Capril arauga mitambo-ini Mate Masharia arauga mitambo-ini sana na agakiuga nowe agicothireirie nigetha ukimwire kiugo kia ngai na andu ni makingirite na njira nene muno. Kaya ndina ndo matonye ndina wa Sky Cable TV na nditokole na Tuesday tutaikole toko na nda America tuma kuingiriti ugo na leo kiuya tele rosi Jehova na wako osho alio the mari ko ya karuya Sunday ala mautu ile siao ala mautu walile ala mautu howeire gaibito amuradi na baki amen na yuya tia ala mo kitna ilofi gairi to mo ikere ala kumakura aya na ilofi kumakura aya akuma downtown gairi to mo ala nege kai mo downtown yeko downtown mo ejeni na pele ko jene ni ndo asha dia ndo aje by the way na kulufikia tu ndo ka sababu ko ko bigaro eroika ina geria no jigua akaiga maiga gathimo ciao aria mbere yala mbere makerorera tondu mebise na nikio ndona namba ya badete yo nega so ngatiri itheru nekaingira somo ngatiri itheru kalugate gikomba tuko ndani sana au mundu netiga kubaria gikomba nginya murathime mundu tondu njira mugiga thimu hario mugatwirorera munakacomone kayalo biringi kubu niguo ndona nigacambi kayalo biringi muno gacomonge kwathime muno kanduhingure kanitha hau mendagiria gacomonga kari nikamagiraga nikamagiraga
Leo ndo atike ugetake mwana ori. Nikio la getaga so. Ndo kalete kumage kana. Na da kariye kugira kinya kiumbu kia nake. Neke. Kakari hesi kara na. Eno mwenye likarako. Neka mezana kali wale kwa da me kaka. Neka tuna disiplinje. Rosevito. Dera to di na beno hayo kai ala jariya. Na kinya kyo kano kuwa mwapo agai. Negua. Ukijira yo ketelia tu. Ate mehede agudama. Negua. Mehede agudie. Tutigo tora mangoine. Negua. Tutigo tora madenda. Amen. Na ndika tumone adwatu oyere ala mokitna igafire. Hali mwana kiombo oita kakajana. Adi ageta ko oto ndira. Alex. Kajana aje damu hele okitaka ndaimere. Kuma ono age ina nyembo igere. Na nyembo chendra ashibuye. Na kajane ni toweka muno. No ndira mbula adi studio mwe na kyo mwekere backup. Ne dalu to ko ke kimusia. Ro ko ko ndama. Ne karajiraga. Na muto ko to kajanari. Ko moire ko kale da ine. Na dora to oire hedo yori. Ne ma asha masiaga. Mwana ka to oire ra on me wira. Papa mi ban. Da china bereje wira. Nani atumira ke? Da ale ko sawa. Do tereire. Luego le da ki ko shagai. Na yo kama da ko ja gatirire. Biwari yakirumo. To ne de hari yakuru ya dokira. Utotwala le fueki. Na mutoda amia. No na hari kito mwana ya jira tuke gani ya doya. To atu awodhiere. Tigana ile sia seitani. Tiga ukwa kido kitari yako. Tigana ile sia goma. Nego to mamurumeru. Watu awodhiere. Tiga ile sia seitani. O vacation kiri ya goma. We ubere mwana ni Yesu. Nego. Kudoka. Nema. Na deko goma kiugo. Dino akia mbele ya. Melo kweta tunemwe. Zadate. Ginyadate. No, la inyadate ginya la inyafote. Na ndana kwa yo hala to alusi. To yo alabani. Laba nga ko giyaja kubu. Inyoja kuba ginya hado habuni na tukone goda adwe. Ore. Laba nga ko giyaja ambula terere. Kono ajeli yo gediere. Ni ya kurugire iruga. Godore kere iruga. Joke godore kere dashi. Joke to ko de maadime. Makiumbaga. Wandie taare muisi. Wala leke. Doke kwera mono weto abanire. Mufango wake doa yusho. Mufango wake wanya menya jakunya abiere. Amuage otuko. Bekeda kufuo debe. Ale koyo. Na wale kwa debe kwa goda mane kura to kura. Tuwe wo horo. Tia do de to koyo tura. Tia do to ya do katia. To godama. Ini ne to godama. Ne to yare ya ne to dama. Tuetere Jesu ka to yere. Le guaga tu alia tu da mera. Maundu Maria. O de gaga. E muere dio yo no haga si de dio. Jesu ikaire. E te negatira. Atuera modo me mega kana moru. De to dama. De to dama. De to hare de to dama. Tuetere Jesu ka tu yere. Le guaga tu alia tu da mera. Jesu aoire. Kaya kiua. Dina koyo manute maine. No da koya. O maumbere. Na inya wakune na matorie. De to dama. De to dama. De to dama, tuetere Jesu ka tu yere. De wala tu nie goya tu dambera. To godama. De to dama. No tu kwera go de to katia. De to dama. Tu kule ma go to ni no tu go. Kule ma go to la na duma. Watu wa godama le. Tigana idosia modo sio tigana kaisia ke. Tigana ine kedo ke tare yaku. Doga ku kedo kiende. Le keito da na go tare kedo kia gomma. To ke shukiro na. To na de ko ya dorosi. Ko ga ko na kamugadi. Ne dai banzi mo ya kamudu. No kamugadi kale na kole. Ai to kwa gomma ko na tonyete. Mugati da mo ka kale banzi ku makiro ko.
na ngoma itirathi ndondo me go tira gwa mugathe bituiha ari kamwana kamwe ndekere ribanzi na gagadira kagirio kwa ngoma gato nya kwa ngoma twe kale ribanzi ko ya mbere yake gatatu ngithi ku ya ke bora ni kirato makomeshe kwera mwana uyu kaya kija mwana wato diori na mamwe ete krisio ila no ya kwa Freemasons mamwe ekirira no makimwira akirire cia kuri ha mugirigire ni kiruda tu ajoke kiruda twa kwa kadimu kaya ni nyita gonako ogwo ri ngoma ni rata ibondo ri ina kodisi yao nigetha makamwe nako kwa mundu kwa ngomera kigwa hiyo nariona nakio gimero ka uko twilete ya weki nyamanga ndi mukaka mukakwa kwa mali kaka no byotikare nako zitatu no nginya to hurana cioro guciruta tucoke na inyuĩ nyina tondu gatukarĩ yake nyina tunya nĩ apurindaga mũno ngĩmwe bana uthi wethe kwa Ngai igongona inene gũkĩra ngiri cithano tondũ cingĩraga gacokia ngiri na gwacia ithano we nĩ ũbatiĩ gũte igongona nĩ kwa Ngai nĩgetha ũhũre igongona ũhũre rĩrĩa mekire ũguo nĩrĩo nyina ohokire na mwana akĩohoka gĩthiĩ kũhoera ũngĩ nake agĩtũgia mũno gĩcoka gũkũmenya ngĩragithwo nĩ ũtumũrie nĩ kĩahetwo akĩnja harĩ mbura akahetwo kũrĩa nĩgetha kamĩharũkia rĩ kakagucĩrĩria rũme ũguo mũndũ ũngĩ amũrwa gĩthũri nyamuma thutha no mbura nĩ ngoni igongona ũtirwo kwa ngoma no nĩoka tomwĩka deliverance no kabura kana no araharũkia ũguo ona rũmego no maroka ngĩmena no nginya githĩ ciũrehetwo ambeto ciĩrĩkũre mwaki icio tũgũcina tondũ mbura nĩ kĩrĩgo tũkĩmĩhoera nĩrĩo tũgũcina ũkakũrĩka ũguo rĩ nĩ kũrĩ maũndũ makwa ngoma tũkũregana namo nĩ kũrĩ ciakwa ngoma tũkũregana nacio rĩngĩ kwĩra ũthiĩ ũkuue rĩ no gakaigua mĩa no mahũre gũgũkinyĩra kakau no ũrehe na warehe wĩtĩkĩre tũgacine ĩrĩa kana nakwĩraga na maire manyihe gakaigĩtwo kwao gatũmĩrĩge cuba-inĩ ngĩmera nĩũiye Ngai ĩyo ũtukũ ũke tũmĩnine hinya mwathani arogo haleluya ũguo rĩ Labani no gũtuma thutha ĩrĩ ya gũthama no Labani no gũtuma thutha kĩũiguo rĩekire thata one kĩambĩrĩ thata one thate arĩ ũbatĩrĩ Labani araja kuga atĩrĩrĩ nĩndĩ wathana nĩ tondũ nĩ waiguaga wĩrire gũcoka kwanyu no rĩrĩ wakĩire ngai cia mũciĩ nĩkĩ wakĩire ngai ciakwa cia mũciĩ na ndarenda ciũo ndarenda ngai ciake ciũo aramũrĩa nĩ njũĩ ũrĩa gĩcoka kwa ngai ciakwa waciũririe wathire nacio ciaku nĩ na ngai ciao umagarayo no magũkũbuata magĩkinyĩra ngai ciao Jakubu nĩguo arĩ watĩ ndithire thĩna kwanyu gĩacokire ngai ciakwa waciũririe nginya no Jakubu mwenyewe ndaramenya atĩ andũ a mena nĩ maire kĩ ngai ciao makĩmũhũrithia mbara ciũthia Joshua nake mathi magũra Jeriko akaniga wakarĩmirĩ ũcio ia kabuti akanĩia indo cia kĩrũmĩ atũmire anake moragwo arĩa marĩ njamba cia Ngai magĩkwĩra njĩra ta nyamũ Joshua akĩrũgama ndĩta irĩ na nyũmba yakwa yothe tũgĩtungatagĩra Ngai one inyuothe mwarĩra Ngai nĩakaniũmaimĩra kaire gĩkama gakĩiya kabuti gakĩiga hema-inĩ Joshua gĩkĩkũra Betheli-nai-rĩ arũgwo na hatirĩ bata wa mahoya gagatwara hatirĩ bata wa mahoya gakona hatirĩ bata wa kwĩhingĩrwo gakarĩtwo kũũ agĩthiĩ na akarĩkehaya nĩ kaire mahũrirwo mathia makinyaga rwĩmbo rũrĩa wareke tũrĩmwo Ngai yakirwo nĩ noruka yakĩirwo ĩgĩthĩnjwo nĩgetha Joshua mateng'erere mahũrirwo nĩ gatũra ka Betheli-nai na karĩ kanini gũkĩra Jeriko makĩhũrwo makĩona magũrũ makĩingatio mũkiuma nja itũũra nginya ngiriga no mahũmũkagĩra gwĩcia Joshua mũndũ wathiĩ na thibiti nini-rĩ athiaga na aingĩ makĩja Joshua kuga atĩ twahũrwo nĩ Betheli atĩa na twahũrĩte Jeriko Ngai akĩmwathamire kuoyakĩrĩra nĩ ingĩakuĩrĩre kono wanjũririe gaka-rĩ nĩ kaiyĩte nĩkĩo ndamũneanire akanire nĩ kaiyĩte nĩ tũcio mĩra watũma mahũrwo ma na arĩ njamba itetĩkĩtie kũhotwo
Renda gukuyo yagekirwo kahuru mahiga kwa gikwa. Oi Jesu. Nego tarani one wantu mando mora. None ngado ni kemo makyo makigatiri. Kibigatiri mogeri. Mari gatiri makiuraga go. Neguo. Runya Joshua siringia te jesi akwa ne akari. Au ye mashokaniririe ni hau. Ona mahiga mogathikena. Ari je ukoraga ri. Wone ngai Victoria handai. Ari je ukoraga ri. Marakara magai makigwa. Magishuka. Kayari namba nakamundu kau. Kayete. Aigero wa mutie yegi. Kana kamundu kau. Na mutie yegi sisi. So dona ari je ko yegi ni muirore. Marakara magai ni mabata iguru ria. Neguo. Gaka kairi cia ngai ke yarakara. Uwekerera ngai kindo ni ukaruta. Yeah. Yeye ndio yekondo. Ukangalie kuya. Toni arakaraga. Ogo kamundu akari kala. Ukagani wewe. Ogo oleni. Ya utarata na dade ni onoku. Dade leje kamuko. Munengera kila kyo yaletia. Mukobere diye. Wakuleha. Wewe utaona. Wewe no kyo. Jakura mera kai no maige. Maire kai. Magiuka nasio. Lumi kita lihat ini gaisha kwari wakuire neki. Lakini agata tu. Lakini agata tu agata ini. Jakuna akagishokia itatwana. Jakuna mushokia tiri. Ndio tigeri le tonde shiria to wahota kundunya airetu aku. No he. Wona mundu wena gaisi aku yakuragwo. Ndio arehita. Tonde tiketi mia kama tigiria. Ndio kana kio yakure. Kema telu ha mbere andu akwa na aku. No riri Jakuda menyaga atakeri ni itenga ishiwe. Oi, ayete nahitho. Ayete nahitho. Runo gologatere. Menyaga ni mihianano. Nio yake kayarere tondo. Na mitwaraga ku. Aiya gaka ici ore ndiciria ri. Kene gatere. Gaiya to gwete keyorie. Lirio getorehera tumire inya. Tikahuthuo gukinye. Neguo. Torera kwa ayira mutumia ajirio. Ate bitoko ina shuva. Neguo. Bino ina miti. Na twali watene gaiye to bituku ya gotorangage. Gimana diombe yo tuko. Ana nyumate kumenya. Ore heto mirorage. Tunire gaiye no hinya. Dekana huthirwo. Ukana mukinyira. Wira kali na ganya twatiga wabali. Na turere. Gaisha wa limu ya kakirira. Na ne akani. Sorry. Ne akani ora iya. Lakeri ni waida. Lakeri. Lakeri ya gaire. Ni mundu ukuragia ne kyo ngukuragia jo. Akani yetene kabuti. Na bia to ha mutoni. Lakeri na kere aku agaishire athira cio. No lakeri asikwa na gwitigira ithe ndagacihũthĩre. Ndagacihũthĩre. Niko mundu kogi. Niko lakeri. Nino mutimira urenda kubereta muno. Nikakua nyambo isika ici matigakinyirwo. Na ne watu atiriri. Twatu guthama twatu kura ri. Ungimana harika kaima huthaga kangihũthĩrwo ri. Kau turehere tunine hinya. Matigakauge gukinyira. Neguo. Rehe tukanine hinya. Tugatigire kula kaiko kwanyu. Ndio pio haya kaiga kwa guo. Na leo kirageki. Dio kaiyore. Neguo. Kana imenyo bainde yaku. Yewana wakeria geke. Otuga taina na motorera inyoyo. Eithia kana ligane wakai. Ona kia gwaku. Yewana wakeria geke. Otuga taina na motorera inyoyo. Eithia kana ligane wakai. Ona dikana imenyo bainde.
Jesu akatwire nigwaga tuania kuria kuhuthamira maundu maria mundu ekaga emwiri-ini ni agacirithĩrio Jesu aikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa cira atuĩre mũndũ memega kana mũũru nĩtũgũthama nĩtũgũthama twetereire Jesu akatwire nĩgwaga tuonie kũrĩa tũgũthamĩra. Adam Samuel wa Domoni daku na mitambo-ini sana. God bless you. Eunice Wambui urakiuga wi kuria kundu gwitwo Ruiru wekwira God bless you sana na gwike maundu mega. Ndirona mundu wetu Anne Harate ni ndakuona wi mitambo-ini sana na nikakwira God bless you. You Sita Michael, Eunice Michael wi mitambo-ini sana. You Sita Dongo wi mitambo-ini sana. Nikakwira God bless you. Mundu wetu David wi mitambo-ini. Peter Winton Masharia urauga wi mitambo-ini sana kundu gwitwo Murang'a. Thank you. Murang'a turari ku muthenya wa Sunday wakiuga Murang'a South hamwe sana na ukaguga glory to God. Mundu wetu Jane wa Moi akire mitambo-ini sana akakuga Rose ulitubariki sana na tungependa urudi tena huku kanisani kwetu uambie bishop bado akulete. Aya, Wambui. Jane Wambui. Jane Wambui my daughter. Neto kunia gucoka ringi please. Jane urakiuga bishop smart sana. Nikakwira God bless you. Na ngwike maundu Bernard Dudhu urekere mitambo-ini sana. Na nikakwira karibu sana huko kwa Sky Cable TV Kenya. Michael Dhu urakiuga mitambo-ini sana. Na nikakwira God bless you. Sana mundu uragitwo Eunice Wambui ni agiuka na mururumo na ni areta mundu wetu Steven Chegenama aoke mitambo-ini nigetha aumirire niguo Thonigo tumenya aro andu ikarire muno no nginya tume na rĩngĩ arakiuga Rose na Bishop muri amagegania turai kwa Ngai na muhunjie injiri yama na mutigana conoke Ngai turi abata na no tene mutumia wakwa oga turiega ni arauga muriega biũ na mutikana conoke mukihunjie ũguo muhunjagia amen tũrathimitwo nĩ mamari nĩ maidia dearest bila tũrathimĩte tũthake bathake nĩtũrageria kĩruta nĩtũramenya biũ nĩkũgeria ndĩrageria rĩu nĩ kĩrĩa mogũranaga nĩ data ĩyo nĩ data angiragia marũa mageria kwa mũtungatĩri marũa mageria kwa mũtungatĩri na ndũngĩagũrire data nginya soda nĩ kũria kana kuonane keheri-inĩ nginyagia ũkĩmũgũrĩra anji no nginya wĩta mũtungatĩri na ũgerie kũmwĩta switi hiyo tũtirĩ ngwatanĩro wambĩrwo kanitha na nginyagia ranji no nginya mũtungatĩri ũkĩikare mũkawa-inĩ hau mũtungatĩri harĩa mwarĩkia kũrĩa atige nĩ mwainũka koguo nĩ ũririkanaga ithuĩ tũgĩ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 tũg
Rĩu na no nĩ twathamire rĩu nĩ tũthamĩte tũgaiũka tũkaugaatĩrĩrĩ arĩ tũtikangio twamenyire twagio nĩ neema Ngai na nĩ gwĩtigĩra Ngai gũtũma twage kwĩhia thĩinĩ wa Nyandarua tu-rĩ na rĩu ũrĩa Daudi arehĩtĩra mwĩgatho ndũkanehĩtĩre mũndũ ũngĩ tondũ ndũĩ ndũkanekane mũkaguo ndũkanekane mũtumia waku waigua mwana waku nĩ araiyire abotige kuuga ndangĩiya tondũ ũngĩmenya no ũthiĩ hekanatire kwenda andũ andũ anjĩte nduka-inĩ na nyina akanja ũi wakwa ndarĩiya ndarĩya kĩndũ kĩrakahĩ ũka wanyaga na tulikuwa tumeibana na nini ndio nilikuwa nimetoa kama mbele ya nyina kakimshonora nyina lakini mimi mama nataka niombewe na pastor na mimi sitaiba tena leo ngatugia mbele ya nyina na inakuwa katia kaka kwa mwana ndio katia kama na mejejetia na ndo maana tukaje twacenjirie biũ tondike kĩu kĩa mũndũ rĩngĩ nyina rĩu mokaga maconokete to makana gondũ ciana na njĩra cikaukũra nĩ cia anyita zikauga cigakũna na nginya karekerera kũiyana hau rĩ morokire manja rĩu mũndũ ũtigarĩte nonania ũgagwatĩrĩrĩ tondahonokire makĩhonokia ũtarĩ ho hĩndĩ ĩyo twaigĩte rĩu nĩwe ũthũkĩte rĩu nĩ mũmwega tũmũrehe nĩgetha ahonoke na ithuĩ ũwega ndũkanakanĩre mwana ndũkanakanĩre mũkagu ndũkanakanĩre mũndũ ona ũrĩkũ tondũ nĩũkuuga atĩrĩrĩ caria Ngai wacio no ũrĩa ũkorwo nacio rĩ oragwo rĩu nĩguo nahĩtũkia gũkua mũndũ na nĩramenya ararakanĩra ndũkanaite mĩtwa mĩnene rĩu wa rũciũ thainĩ ya thatĩrĩ uga atĩrĩrĩ Labani agĩtonyire gũcaria ngai ciake thĩinĩ wa hema ya Jakubu ya Lea na cia ndungata iria igĩrĩ cia airĩtu no ndacionire na cirĩ hau nĩacokire agĩtũra thĩinĩ wa hema ya Rakeli arĩ harĩa Ngai rĩu arĩkia gũcaria hema ya Jakubu rĩ na gũkũ guothe rĩ kũrĩa Lea na airĩtu a wĩra rĩ nĩaga agĩtonya hema ya mũico ya Rakeli inyana rĩo gatĩrĩrĩ Rakeli nĩwe woete agĩcikarĩra Labani oruririe hema yothe na nacioni Rakeli nĩrĩithia atĩrĩ baba ndũkae kũndakarĩra amu ndingĩhota kũrũgama mbere yaku tondũ ndĩna mweri Labani agĩcicaria no ndacionire kageire tule koge kama atĩrĩrĩ acikarĩirie ũguo Ngai iria kiuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ hema yaku rĩu Rakeli agĩcaria rĩakonire gakĩũka karomena igũrũ rĩ gakiuga wama ndũgakonjĩra andũ gamena igũrũ tondũ ndĩhiri rĩakwa rĩa mweri maũndũ marĩa makoraga atimia nĩ mangorete ndarũgama nĩ ngũconoka baba na tondũ ithe nĩoĩ nĩ mũgiro rĩ agĩtiga mohoro ũrĩkũ agĩtiga gũcaria ngai icio rĩ nĩkahenania no kagerio nĩkĩĩ ũratimia rĩ they are so wise atimia nĩ makoragwo marĩ ũgĩ mũno na nĩguo thĩrĩria andũ hĩndĩ ĩngĩ na Soni wa nyũmba itũ amwe atĩrĩrĩ Soni atimia rĩ makoragwo marĩ ũgĩ kĩrarume na mangĩtua kuga gũtirĩ thayũ na rĩrĩa makoragwo tũrĩ atimia me hinya rũci rĩ akĩrĩ inyuĩ tu atimia mũciaga rĩtwa rĩmwe na roho mũtheru kiaje roho mũtheru rĩ Jesũ nginya tiagĩthia ndapata nĩ ngũtũma mũteithia nake Ngai akiuga mũtũmĩre ti wega ikarĩa rĩu nĩngũmũtũmĩra mũteithia thĩtinyu mũgĩciarĩtwo na mũteithia ũcio roho mũtheru ũka igũrũ ritũ rĩ twĩkaga maũndũ manene tũkamũkĩra hinya roka igũrũ ritũ tũkamũkĩra hinya roka igũrũ ritũ oka igũrũ tũkamũkĩra hinya ndũngĩmenya mũtumia nake ũkakona hinya ta ũcio ũkoragwo na roho mũtheru nĩguo athuri makamũkĩra hinya na wathuri makamũkĩra hinya rĩu kĩgĩtũma wone ngĩhunjia na hinya ũũ rĩ kĩgatũma wone andũ makĩnyia na makanũmĩrĩra ũguo rĩ na makauga ndĩrahunjia na upako mũingĩ nĩ mũtumia ũrĩa ndĩ nake tondũ nĩahete rũtha rwa kũhunjia injili ti atumia arĩa akũhĩngahĩngwo nĩ maũndũ ma wana atokorwo mena rũci marĩkia tokorwo he andũ magũtonyera tokorwo mauma hana makũgera kũna tokorwo thimũ yahũrwo nĩ ang'ania mũtumia wakwa ndarĩ ũrimũ ũcio
na nĩ mũgimaru njagia guo nĩ maũndũ macio morimũ nĩoĩ ũrĩa tũhana nĩoĩ tũkĩhikania nake watwatariĩ na nĩoĩ kĩhikania gitũ kĩarĩ gĩkĩ tũngĩgeithia mũndũ mũrata naguo kũhikaria mũno ũkorwo ndugu nĩ ũracheza ũrĩikaria guoko kũu rĩ andũ aya no anga nĩmekĩte kaũndũ na nĩwe wambia ũhiki sasa mathiaga mahoya nĩgetha maingĩra magĩtuĩragia roho-inĩ kana harĩ mũndũ wĩkĩte ũũru Wambũi nĩanjũĩ na ngĩcoka ngĩheo mũndũ mũgima ũkũhota naniĩ tondũ ici no nginya ũrikania na andũ othe ici no nginya ũrikania na wapendwa othe ici no nginya atumia marĩkorwo hakuhĩ nawe ũguo Wambũi nĩũĩ ũrĩa hana na ndangiaga ũtungata-inĩ nĩgetha mahote kũhutia ũguo ũguo ũngĩkora mũndũ wothe wĩna hinya rĩ na mũtumia ũrĩ handũ ũraruta wĩra ũguo nĩndĩmwe nĩ gĩtĩo mũno ũtongera gũthigire na hoti na ũgĩka ũguo tikũgĩa thayũ ũtheka ũratheka nĩndatheka nĩkĩ ndariga mũtungatĩri ũngĩ watũkorire akĩnjania ũkanda ĩratigana na ũkũhunjia ũkĩmũria nĩkĩ akĩnja mama ũcio arakĩhũra mũndũ piũ ngĩmũria kaĩ wahũrwo ajiona mũno atihũra ndaiguthũkĩra Ithukũthũkĩra nĩrĩo rĩu agacoka akĩnja nĩomenya arahũra ambĩte metha igũrũ agacoka ageka samacotia hau akangũthaice akandũnĩ akima utajua mimi kuna mpango kuliko wewe utajua baba ya anointed akawa mbele yako akagudha muhunjia iteke akagudha muhunjia yuka okigali muti haki akawa akalo muti ne mara wanyi na ne morome ne morome ahura ni ahunjia muno mutimia ni ahunjia no muthuri ni mutimia ugatiriri ate muthuri ni amaguta make uyo muya komuna mwiri muthi akandikitwo mutukatiri murata witũ akĩhũrwo na kĩo kĩmwana kĩorerera kĩau gĩake makĩmũtheca na ha mũgongo rĩu mũtungatĩ twamwĩraga atĩrĩrĩ tũmũtware tũmũkore twamwĩraga ũũ nĩ tũmũtware tũmũkore agacoka na thutha mũtungatĩ kanjĩra marũagĩra kanitha marũagĩra kwa mũciĩ na hĩndĩ ĩyo menyamĩte athire gĩcererwo handũ marĩ crusade aingĩra na kũhana rĩ acoke kwaga kanitha-inĩ rũrũ gĩthĩkĩro kwahoreire barĩ atungatire nayo anjaga thĩno ha mama ũcio ararũgama metha igũrũ akanjũngĩra samacoti agacoka akanũnda iguthũkĩra nĩ rĩna inene no nĩ mũhũra na iguthũkĩra no nĩ mũhũra twamũraga tũthiĩ agacoka na thutha Ngai arĩ mũgũtha gũthe we rĩu nĩguo atĩrĩrĩ mũtumia nĩ arĩ ũhoti lakini ena hinya na nĩ ahotire ithe amũria mama ndũkandũgamie na igũrũ tondũ ithe rĩakwa rĩa mweri no nĩakorwo nĩciothirwo marakĩinwo angĩakuire na nĩ ithuĩ tũranja kũmũiga ũrogũima akĩenda ciothiora akĩnĩ akabahendanie na nĩthiri ithe na ithe ndacionire ũgaga kwona atĩrĩrĩ twatua gũthiĩ rĩ kĩrĩa ũngĩtũrehera rĩ no kĩramĩa nĩ gũthĩnie ũrehe tũmĩnine ndũgatigĩre Ngai kwanyu cikuĩte na kerĩ wakinya ũgũthĩire rĩakwa rĩa mweri rehe tũciũrage no indo ciakwa ngoma mathaga ma ngoma ndũgakue ũikarage namo angĩkorwo nĩ wahetwo mĩgathĩ kũrĩa warĩ angĩkorwo tũmacuka wahetwo angĩkorwo kũrĩ gĩthitũ wetwo hagĩre njohero gĩthitũ kĩu tiga gũkua tũkiumaga nĩ ũgũkinyĩrwo we utafuatwa no nginya Shetani akinyire kĩrĩa gĩkĩ nĩguo kanjĩra tũmaruga atĩa gũcinigatha njoka mũndũ ũretwo Stephen Disho nĩ ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ sana ũrakiuga fire mũndũ ũretwo Wambũi ũrakiuga gũkũ no fire na nĩguo gĩtheka aragĩtheka tondũ wa gũkĩigua pastor arũgagĩrwo nĩ mũtumiana mĩrĩa maya ndeka nĩ marĩ kũraba mama tũmaũndeng'eri tondũ mũteng'eri na brother ciake sister mama wĩ tata wĩ ũkaigua nĩnja kuu nĩ ũrire ndona na atumia tamakaye akwende nginya Ngai ciakwa Ngai agĩteithia Ngai cionekire tondũ kwani cionekire cionekire lakini rĩu nĩ ihinda-inĩ rĩakwa rĩa mweri atĩre tũrũgame rĩu Ngai ciarĩ ha hau nĩho nja kumateithĩkĩire tondũ reke ngwĩra koraba nĩ Ngai icio hau
Anoje umenya mutumia uyu wa unaona chakugite oragu. Lakini wakiakwira. Na unaja mundu udio ina miaka 14 re. Ocho kinyiro bagirwo hau. Wara balima. Mwanzani utegira kwa abani. Lakini amwicho kibaterere. No ururia ine ciakwa ciothe. Nikite kiro kia nyumba gia kuona. Kige haha mbere ya andu akwa na andu aku nigetha matutuithanie. Athikira ile akibata 80. Miaka 20 uturaga nawe. Uri na ng'ondu cia kwitire cia huna. Na ndire ndari aturume onemwe kuma mahinda macio. Aba ni ujuragia ki. Ujuragia ki. Niki ujuragia. Tondu ni ravani. Gwaku ni kuthire miaka 20. Na gutire mburi iri ahuna ma. Na ni cia gaku neki. Niki rathimo kia Jakubu. Ogo no kriria ng'ombe ikahuna. Ukarithia mburi ikahuna. Hari kirathimo tari nakio. Ni urahotwo ni arogina aguri. Ni urabatara kuhoywo. Moko makuru mabatara mahoya. Zirabatara kwambia biashara ikihunaga. Zirabatara kuundithia mahiu. Zirabatara kuundithia Jakubu ni ari hori. Miaka 20. Gutire mburi yahunaga. Amen. Hallelujah. Amina. Na hana hajira gandu atiriri. Ni wega wenda muthĩnjĩri Ngai. Ni wega ukorwo na rawi. Ni wega wĩohithanie. Tũroigire njeri wa kũrĩa karĩndio iga. Enda akĩũrĩra bamĩrĩ itũ. Akabona angĩakũrĩa mũgate wa metha-inĩ. Twaria wĩite. Na tũrĩte arĩ mũrathime. Ũge kwĩra atĩrĩrĩ. Jakubu rĩrĩa arĩ kwa Labani. Mĩaka 20 ciahunaga. Hallelujah. Ucamukire Nĩrĩra kuga atĩa. Na manava we producer wa ndio hana totari kuo. Ndio hana totari kuo. Na tulia wale ha ũgũkĩgiana roho. Ndio wa mama ũgũkĩgiana roho. Tamo ũgũkĩgiana roho. Hana Labani ũgũgĩtie kana kwa na producer. Tena kuga atĩ Labani Dia kana igwa ngiko. Producer usikwe kama Labani. Labani usikwe kama Labani. Ndio yate Labani ndio ya harusi. Na haya kuma mude. Mwona ni vitu. Bayo makumatikana. Amen. Ile ya kuitikana hu. Amen. Ya cha kuitikana hu. Amen. Ndio ya kuitikana hu. Amen. Matuko mara moja gutura. Dio shavia moto ina kirathimo. Ena moto ta Jakubu. Akusha nikio usere mahati madugo. Na mama ya tatu tu hapo ina matirahu. Maule matirahuna. Na matirahuta. Na matirahuta. Onya makwa wige. Ano malaki makali na tuzona. Sia magekeno. Ngekule nini wapendie huduma le. Totile stress. Aginya David wa Ronio. Totile wona stress. Idire kira tuweke na twamenyire Ngai. Ukimenya kandi mokia Ngai. Yetimoga nekia. Ria na tuweza kwa kula abani. Matamaka mayo makumatialia. Oh my God. Oh yes. Ndiye ndani ya ndono wanamko ina maku. Bora ni twade kwa bila kodole. Tia kera ndome siene. Tia kuijambe ya siene. Tia kuide siene. Ndiye wewe kwa wole. Angaina ukoradhima. Ore mashakari baze. Oh yes. Oh my God. Kasi ya Yesu. Marane magedira. Oi. Umahale ketika. Toda utia utia doe no. Nekete kiye serere. Gadi na bere kumahau. Ate miaka 20. Yada tuweze kwa kulaba. Ile tia hunaga. Miaka to utwa na mwirole. Tukahunithia. Tukira ni mokia Ngai ki hamwe na ithi. Kai kimbona ame no gwe hana. Leo TV ya menyete. Gadi mokia mwa. Gokwe maguta mamwe nyama kwa go. Gokwe odere na ukora go. Odo go to the remain. No go to menya kane. No go to adia do makaje yake to kulikiria kanisa. Ona kumutira itarosi. None zo bazangu ikira lugizwa perimeter. Ndio patra kwa kawa afisi. Na Sunday school na ina kuruka huko. Bali atoke ina kuruka huko Bible. Twadi mahoya. Bole kwa mako. Na babu ya wirabira. Mwero ni bitu. Tuweza bila mwana oke ukakora kalogi yake. Oke hona yake kwa ile kule. Ni ha mundu atumire pesa de hapo. Akeja kuruma kilomita boine. Kwa sadaka yako. Ndio na diabanyire ndo. Bugaterere. Mwero ni bitu. Ukirutio ne Ngai. Kwende kulo mana wiro yuri. Ndio mwana mundu wibere yako. Huduma nene na muno. Wali mungu wa jam mweli utori. Gakoro kuri odaya. Kuri GSC kwa bishop. Toka tutwale kibosho odaya. Kuri odaya. Tauni. Kwa gomo iwake ba. Kutogo dina timu ya Sky Cable TV. Ada Monica. Damse. Sikwa kamida. Yunus Mokere. Moyo. Yunus Waboi.
DJ the party. Tuthie na othe. Tuthie ukarige kiboco nako. Na kwendwa na bishop ajira tenda tuwe kiboco guku. Na ukena timu iyo yo. Aska ikibo. Obo muno le bitu. Ngai nĩ mwega. Na kwa we hau ngigwa bio nĩ gũtungatagira. Na wigwe bio no wende kũrũgamia ministry no wega. We oyo geteithio nĩ Ngai. Namba yakwa nĩ weno. 0728 713 364. 0728 713 364. 364. Yeah. Ugende kwa 0728 713 364. Na namba ikio hau mitambo-ini. Na mbere ungenda gwikira sadaka. Wenda arathimo ni gutungati. Gutungati no kumwikira maguta akiinuka. Mundu wa Ngai no nyende wiro ndagatigithiri. No nyenda mwakio wena gunduka ahwe. No nyenda kanare mwone kurugamira kibindi. No kibindi gĩgĩtũrũgamagira mwĩrore. Ungenda ndũre mitambo-ini no. Kibindi gĩgĩtigia tũne kĩrũgamagirwo. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marakĩhũthĩka studio nĩrabatara mbeca. Ũguo ungenda ndũre mitambo-ini. Wende ndio kwa Sky Cable ko ya gohoro ri. Tuge ne ko utangire mwe wa meke biti. Ne ko utangire mutungatira kana. Ne ko mwekira maguta maida nona. Ne ko muhiga na ri akanywe mai. Ne ko mwebe mtezo akanywe ko mbega sai. Na kai bitu no ukora adima. Ne ko toiraga. Utinyaraga. Ono ko ne bitu we na uri. Wekire hau. No ko adimo ne ngai. So kwa bitu ko adime. Wani ko na kwa Facebook. Ndio ko kwa bishop getoka. Wani ne the page. Ita kwa Bishop Samuel Gitoka. Hau. Ne ko le page ya Peniel the River at the Healing Church. Ne le page ya kanisa. Ikira ko u ko ne ma gutika wa hinya bato ya WhatsApp o do me message. Kai bitoko alime. Agweke wega na guturie gwake. Amen. Amen. Thank you sana murori wa Sky Cable TV Kenya ndona agima kigira thutha uyu no ni tukakimata bura muthenya wa Tuesday. Okoda Davole omwe mundu uretwo Marius Grace. Marius Grace ali akigira mitambo-ini mundu uretwo Stephen Dish